rĩrĩ-inĩ waku nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo peer pressure. Maũndũ ũkona marekwo nĩ kũringana maũndũ marĩa we ũreka nĩ matua marĩa ũtuĩrĩirwo nĩ arata aku kana ona andũ anyu, no wĩ mũndũ mũgima ũngĩtuĩra matua maku ũgatigwo wĩ handũ haceke. Nĩ ũrona ũndũ ũrerwo wĩke ti ũndũ mwega na ndũrakũguna, no ndũrĩ na hanja kana ndũrĩ na hinya ũcio wa kuga aca. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ ndĩrenda gũgwĩkĩra aca thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku. To nginya wĩke maũndũ mamwe. It is not wrong to say a no, and especially hĩndĩ ĩrĩa no ĩyo ĩrĩ ya bata na ĩrĩ ya kĩguni mũtũrĩre-inĩ waku. Ona angĩkorwo nĩ anene aku kana rĩngĩ andũ me igũrũ rĩaku ngathĩ ya igũrũ makĩria, no nĩ ũrona ũndũ ũrĩa mũndũ ũcio arakwĩra wĩke, koragwo na aca thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na kiumia gĩkĩ gĩothe ndakũhoera na ndoria Ngai akũhe aca tũgĩtindĩka kiumia gĩkĩ. Karibuni sana. Nĩ ndĩrona andũ makĩnjĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ndĩrona mũndũ ũretwo Anestas Murugi nĩ aranjĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri nguhĩ kũringana na ũrĩa mũratwandĩkĩra. Karibuni sana. Tabarĩra nĩ ya igagũrĩrwo twĩ live kũhĩtũkĩra Mũthingi TV oro hamwe na ũkĩnjarĩrie page-inĩ yakwa ya Mũthoni wa Wambũgũ. Karibuni ngĩmũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ĩno na nĩgetha tũtwarane kinyagia rũcinĩ cikĩhanda thaa 4. Mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya mwerũ, ngũhoya Ngai atwarane hamwe na ithuĩ, atũmenyerere maũndũ-inĩ maitũ mothe, biacara-inĩ citũ ciothe, maũndũ-inĩ mothe, mĩaramano-inĩ itũ yothe na imathĩro-inĩ citũ. Ngai aumagaranie hamwe na ithuĩ, atuĩkĩre nĩwe ũtheri witũ, atwaraganĩrie irĩma ciothe na rĩtwa rĩake rĩgocwo, atũkinyanĩria haha mũthenya wa Friday kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, thikũ ithano ciĩ mbere itũ cia tabarĩra ya igagũrĩro, angĩrotuĩka nĩwe kĩmũrĩ gitũ na ithuothe tũkauga amen. Ciana citũ acigitĩre, mahiũ maitũ na mĩmera itũ na irio iria irakũra mĩgũnda-inĩ, Ngai witũ angĩrotũma indo ciothe cithereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũkauga asanti na amen, amen, amen. Ndaikia maitho ndĩrona twĩna ngathĩti ya The Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard. Mathaa mathiĩte mũno na nĩ ndĩramenya rĩu twĩ mathaa-inĩ ma kũmũrĩka ngathĩti citũ. Nĩ ngũkorwo ngĩhutia oro ũthiũ kwa ufupi, na mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ wa Monday. Ririkana nĩ twĩrĩga gũkorwo na maandamano na mĩrũrũngano icigo citiganĩte, na tũgĩkĩona kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa Wednesday atongoria na andũ matiganĩte makĩria a kuma mwahũ wa Azimio la Umoja magĩthiĩ na mbere na kũrũrũngana icigo citiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya, o magĩteta ũhoro wĩgiĩ kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre. Maandamano nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩcokereria kiumia gĩkĩ mũthenya wa Wednesday, na maiya gũkorwo magĩtebanio Wednesday, Thursday and even Friday, na macio nĩ tũkũmũrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No marĩa mekĩrĩirwo ũritũ in The Daily Nation, ngathĩti rauga a drinking nation inside Kenya's big alcohol problem. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria icigo iria inyuagwo na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno njohi nĩ athuri na atumia, na haha ti kũrorania nĩ njohi iria tũkorwo tugĩte ciĩkĩrĩirwo mũkana. Haha nĩ kinyagia njohi iria cihĩtũkĩtio nĩ watho na igakorwo igĩkĩheo licenses gũkorwo igĩkĩendio gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. We have 27 million of Kenyans arĩa tũngĩkiuga nĩ active drinkers kana andũ arĩa magĩkĩnyuaga njohi. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka statistics icio na warie oro hamwe na atongoria acio ndangĩkorwo ndakiuga. It is a week of protest with Ruto Raila strike a deal. Ũguo nĩguo ngathĩti ya The Daily Nation ĩroria kĩũria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩrauga Kenyans brace for a tough protest week. Nĩ twĩrĩga kuona wiki ĩyo ĩrahĩtũkire ahũri biacara makĩhinga biacara ciao, a sekta ya ũkui nao, andũ a matatũ, a ngari cia andũ kĩũmbe, oro hamwe na mataxi na Uber, mũhĩrĩga wothe wa transportation kinya nduthi, othe magĩikia mateta biacara ciao gũkorwo nĩ ciathire thĩ, na tũrakĩonio kinyagia na namba ya kĩmbeca iria Kenya ĩteaga harĩ mũthenya ũmwe rĩrĩa gwakorwo na mĩrũrũngano. Na ngathĩti rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ in The Standard ĩrauga Kenyans brace for a tough protest week. Haha nĩ harĩa ahũri a biacara maria gũkorwo makĩhinga biacara ciao nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩno ĩgĩkoretwo ĩgĩtabanio na makĩria gathũkangia indo ciao, na kana rĩngĩ makorwo makĩhingũra biacara ici no indo ciao nacio cikorwo cikĩanangwo torĩa tũragĩkorirwo tũkĩona. Ningĩ andũ nĩ merĩga gũkorwo magĩkua, kwaiya gũkorwo ũguo nĩguo wiki ĩgũkorwo ĩhana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũthikagĩrĩria na ngerorera ona ngathĩti ingĩ ta ngathĩti ya Taifa Leo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atongoria magĩthiĩ na mbere na kũheana mĩario tiganĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria nĩ arakorirwo akĩandĩka nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria
agikiuga kutakufa mtu tutagikiwe kana ni mundu uriku kana hihi niragukoretwo na mutugo wa andu gukua kumana na mirurungano ino. Macio ni maundu maria twirigireire na ngathiti karekiria kuga business will be paralyzed in most parts of the country. Ririkana mirurungano ino ndirahanika mucii munene wa Nairobi, irahanika kinyagia counties tiganite na gicigo kia Mount Kenya region, na nidakiona mundu gwitwo William Samoei Ruto, president wa gatano wa bururi wa Kenya, na kiagithie na mbere na kunanira njongwa na atongoria akuma gitaru kia Africa na nigatha mathie na mbere na kurehe ukuri wa bururi wa Kenya. Na ndidakiona macio makiriho thiini wa AU summit iria yarikorirwo ikihanika mucii munene wa Nairobi muthenya wa ira. Mudavadi puts a tight leash on parastatal bosses professional bodies to keep off vetting of varsities courses. Uhoro wigi githomo naguo ni nguonete law students protest over examination failure na maundu macio mothe ni tugukimamurika tugithiaga na mbere rucine rwa umuthi. Reke nyambe jikirie na nigatha tukorwo tugigithie na mbere na ndirenda gukorwo ngigikunengera mawoni ma Akenya matiganite uhoro-ini wigie mirurungano ino igitanyitwo gukorwo kuo, na we no ngorwo ngikuria kiuria giaku na nigetha wananirie hamwe na ithwe. Ririkana page itu ya Facebook na tugacokia ngatho wewe hau utengerete page ini itu ya Facebook ne Muthingi TV, na gikio kihumo gia gutherema korwo kiananirie hamwe na ithwe. Tabarira citu ciothe ikoragwo ikimemerekio na njira ya imwe kwa imwe thiini wa rurenda rwa Facebook ni rwa Muthingi TV, na tukimemerekagia kuma studio-ini citu guku mucii munene wa Nairobi mwena-ini wa Lavington, na hau ni tugikorwo tukiaraniria. Ningi no huthire page yakwa personal niyo Muthoni wa Wambugu Nyarari, na tugacokia ngatho muno makiria ni tugukorwo tukimurika maundu macio o uria tugithiete na mbere rucini rwa umuthi. Ndaikia maitho mwena wa Facebook ni rirerwo ngeithanie muno, reke nyambe ngeithie andu maigana na rucini rwa umuthi, na nigetha ngorwo ngiehera tuingire na atongoria aria tugukorwo nao thiini wa studio. Leo ndimugeithie muno ni mundu gwitwo Kamau Msenangu, asanti sana rucini rwa umuthi. Mundu retwo John Kinyozi wa Masto kuma kuria Juja, asanti sana. Dr. Hook kuma kuria Thogoto na ni kuria mwana wa Kikuyu ukauga uri mitambo-ini nyenditheria andu othe wiki njega na ningauga ni ngatho muno makiria. Karoi Peter, asanti sana. Urauga good morning my people, have a blessed Monday and let's pray for each other, pray for our country. Ngai wa moyo arathime andu othe. Good morning, asanti sana. Nick Motito, asanti sana muno makiria Nick Motito na fans othe atabarira ino ya igaguriro ngagicokia ngatho kuria guothe muratwirorera na sema ni asanti sana. Mundu gwitwo Thuita wa Wangui kuma kuria Naivasha ni ngatho muno makiria. Uyu ni murugi njorua wa keki kuma kuria Naivasha, asanti sana ni undu wa message yaku. Sami Keyboard, Sami the psalmist, asanti sana ni message yaku rucini rwa umuthi ukauga wiki ndathime. Karibu sana Muthoni na tabarira igaguriro tukimwirorera na ngagicokia ngatho muno makiria. Aikari othe akuria Nyeri, kuria Narumoro na Nyuki, no nyende gukorwo mukinjira muranyamukira atia rucini rwa umuthi. Ni ngatho muno makiria inyuothe muranyandikira. Na riu gwa kahinda gaka reke turore uhoro wigie minister wa ugitiri thiini wa guthie na mbere. Ni athiete na mbere na gukorwo akiruta mikana kuri arurungani a kiama kia Azimio, akiuga ni kurakorwo na guthukangio kwa indo na njira nene muno makiria. Akiuga ni undu umwe utagukorwo kirehe uthii wa na mbere wa bururi, na akiuga ni magukorwo magiethana na kihonia. No agathie na mbere na gukumithia migomano kana mirurungano ino, akiuga ni undu rathararia thayo wa muingi. Reke twamukire riboti ino na nigetha tukorwo tukiingira thiini wa kumurika ngatheti citu. Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni athiete na mbere na kwirira arurungani a mwoho wa Azimio kwaga gukaheo kamweke ga gwetinguria muthi wa gatatu kinya wa gatano mirurungano-ini iria metetie kiumia-ini giki. We have a criminal citing some parts of the constitution, ignoring other parts of the constitution. The same constitution that allows you to protest is the same constitution that protects the right to life, right to property, and the right of other persons. So if you are demonstrating, you must make sure that you don't interfere with my freedom. Akiaria ari kaunti-ini ya Tharaka Nithi na kuria akonyitanire na etekia a kanitha wa Kathoriki wa Kana, Kindiki ni ugitete ugwati munene wa thayo wa bururi ni aria marehithania na gatiba ya Kenya na gutabania utoi akimerira gukang'ethanirwo nao. Ile tishio tuko nayo ya mwisho ya usalama
ni watu vile vile wakora na wahalifu ambao wanajificha katika katiba ya Kenya. Wamejificha pia kwa katiba. Tutawafurusha pia kutoka maficho yao. We smoke people hiding under the constitution to commit crimes, to hurt other people, to paralyze businesses of innocent people who wake up every day to try and make a living for their children. Oho, ni etikirite ati kiumia-inĩ kĩhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa gatatũ maobitha a borithi nĩ mahũthĩrire nyamũkĩrũku no akĩrĩra gũkagitĩra indo cia mũingĩ kuumana na gũthũkangio nĩ arũrũngani a Azimio. Shops were looted, people were harassed, some were stabbed with knives in the pretext of the freedom of association and the freedom of assembly. I think time has come for us to put our foot down. What happened on Wednesday will not happen again. Oho, ni ateterithitie wiheani wa thirikari wa kuhukia itoi na makiria matura ma rũgongo rwa bũrũri ũndũ ũmwe na rũgongo rwa Rift Valley na kũrĩa gũkoretwo na mahithũkĩra ma itoi cia ũici wa mahiũ. It's going to be the administration that will defeat terrorism and banditry once and for all. Na nĩ ngatho nĩ twacokereria tabarĩra ya igagũrĩro ndĩna njamba ndongoria cia bũrũri wa Kenya na nĩ twĩkoretwo tũkiunanĩra njũng'wa nao mũthenya wa mwambĩrĩrio tũkarĩra kĩondo thĩinĩ wa wiki ĩno tũkamũrĩka maũndũ ũrĩa matariĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka makĩrĩ ngathĩti-inĩ citũ marĩa mega njugaga tũgakĩmathoma na tũkahĩtũkia na karamu gatune namo marĩa moru tũkamacunga ta gĩcungi na macani mau na gĩko kĩu tũkagũthithia ihiga-inĩ na mothe tũgagĩkorwo tũkĩmathika noguo tũgũkorwo tũgĩka tũgĩethera kĩhonia maũndũ marĩa matarĩ mega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na tũkĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Paris Mwangi oro hamwe na Moses Mwai nĩguo mahe kanya makorwo magĩkĩgeithia eroreri aitũ na ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre thĩinĩ wa magathĩti maitũ karibuni sana nĩ twakena kũnyitanĩra na inyuĩ mũnyite ũgeni yes karibuni sana ũhoro ũkĩrĩ mwega nĩguo nĩtwagĩkorwo tũkĩrĩ okũ weekend na twakĩmĩtindĩka ũrĩa ũkĩagĩrĩire na maũndũ maya magĩtwaranaga na weekend twatindĩte kũrĩa Nyandarua na mũndũ tũratwarĩte hau gwĩtwo Njukaci okay twakĩrĩ kũrĩa na deputy governor kũrĩa Njabinĩ tũkĩrĩ nĩkuo nĩguo kĩrĩ kaheho mũno no nĩ twaheirwo mawaru matungu mũno tũrarĩaga tondũ anga nakuo nĩ kwa waru biũ na tikũmenya rĩmwe makũmaruga tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahĩhagia waru rĩ kĩnene gĩtiahĩhaga gĩkahĩa thĩinĩ no twakiuga no wega nĩ ndĩronire marĩ na formula njega ya kũmaruga na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega twagĩtindire kũu maũndũ nĩ mega na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũririkanaga ũrĩa ũhana harĩ kĩmwana gĩetagwo John Father Kennedy mũthenya ta ũmũthĩ nĩguo magĩire na plane crash kũrĩa kwa thĩinĩ wa America na no nokĩo kĩmwana kĩrĩa gĩatigarĩte nĩ publisher na writer na akoragwo arĩ wakiri nĩguo makĩonire mũtino ũcio mena mũtumia wake na mamu wao mũthenya wa ũmũthĩ noguo twagĩire na African bishop kũrĩa England wahetwo wĩra ũhoro ũcio ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mwega nĩ wega twakĩririkanagia andũ kahistory kanini tũgĩthiaga na mbere andũ ici weekend irarĩ njega twagĩtindĩte o wega na maũndũ makĩrĩ maingĩ na andũ nĩ hĩndĩ tũboco nĩ makorirwo mahũra tũbebe rĩu nĩtuo tũragethwo na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega asante ngatho mũno ngeithi cia Nyandarua nĩtwaciamũkĩra karibuni sana deputy governor arĩ okuo na ndĩronire no agũtuĩka o kamwana na kĩgeithĩke na akĩmwĩrĩte nĩ tũkĩrokaga gũkũ na no yajirie ukuri mu invite hede mwe nitire mu invite muka mukerungarunge hatire na thina very good ne wake ne aingirire na mundu gwitwo Badilisha niwe gũkũ na Badilisha makibadilisha itura
Ndoni no le agaria gukura no makrio na kawira ma ukiruta kawira kariho mawaru maurauga ona uhoro wa kumakania matikona market mariagwo ni locals to mariagwo ni locals tondu oru no makigeretie na karia gakirio kaingi rehe andu ndirathire tugithi kunywa gacai gacai gakoragwo ni kari goro ukira iria ukamuria atiriri cai wagia goro niki gukira iria makura cai ni matherukia ni mekira kindu gwitwo cukari na mekira macani mekira mai no iria no gutherukia riu we cia tukurikua atia kuria na iguru twari kurikua thank you muno mundu gwitwo Faris karibu sana oro ringi theni wa mad tugika magatheti rucini ro muthi tunyiti ogeni mundu gwitwo Moses nani nikugeithia mwirori wa Muthigi TV ona ithuĩ tukoretwo na weekend njega na wiki nditu kuma rĩrĩa twatikanire no na tukoretwo twĩ mahenya-inĩ no tũratirika na maũndũ ma gũthondeka bũrũri mũthenya wa Friday nĩndaingĩrĩte macinani hanini ndarĩ kũrĩa Gĩkomba kwa Elija kũrĩa mendagĩria nyanya ngĩthiĩ gwakĩte kũrĩa menjagĩria waru na waingĩra kũu matũra mau ũraigua andũ magĩkaya ona mukiuga kwina irio waru ne jikuruku no gutire aguri mbogera yo maciringirite ndironire kiuma thate no yaigwo hau ndiragurwo kogo niturahoya atongoria itu mamenye kuria mbeca igithiete tondu na irio cia giukari gutire na kiru kike na andu na mbeca cia gukigura kogo ne gugeithia andu acio Jim na kuria Kariako fite kuria Gikomba na ngeithio na andu haria bangaine ndikoretwo na weekend njega Saturday naguo ni twathire kuria macinani guku gwitũ Magogoni kuria Kirima Mbogo ni kuria mwena wa Thika ku utire bebe ungihehia Magogoni utire bebe ungihehia ni nyumu ni ndonire twaciruta Saturday na ni kugetha turagera koguo bebe ciekuo na ndiramuria tugukiria cie githeri to naguo uthie githei no nginya uthie deep ngako waku ne garama tondu thitima ndirakihuteka ndiratuma bebe ithie ndireka itheke tuguria githeri itikiti githeka takio ni kiega bata kindu gikunyitira yes ona ndamaka kuigwa kuu ni kuri bebe nyona kuu migunda ta yatemanangirwo yothe Kiambu migunda mundu ri Okay, asanti. Karibuni oro ringi. Na ni wagikigwa twina Faris Mwangi hamwe na Moses. Mwai rucini rwa umuthi The Daily Nation, The Standard twambiririe na horo wa A Drinking Nation. Oniunga ni muga weekend murakiriku no gukire maragikaga maundu mangi na ni maya ringi ngatheti iratariria na ikaheana crisis ikauga if we don't act now a whole generation will be wiped out. Ino ni miario ya Deputy President Rigathi wa Gachagua nitwe muharine wa mbere muno kurura na njohi na dawa cia kurevia na ikauga A Drinking Nation inside Kenya's big alcohol problem. Rucini rwa umuthi ni moigwa producer akiuria Mount Kenya Region Central eha no nie ni ndakena rucini rwa umuthi ni tondu gukoretwo na narrative andu ni maranywa kuma Central muno no ugakirora ni gayanetie ekonania na region na miaka na kinyagia karora athuri na atumia ni hamaranywa muno nyambiriria na legal alcohol njohi iria ihitukitio ni watho ona ni iranywa muno makiria na gikiro gia 12.7 ni kuri Sang'a iranywa na 5.4 ni kuri tradition liquor hiyo nayo ni 7% na ni kuri portable spirits hiyo ni 4%. At least one type of alcohol ino ni 19.4% hani haria mundu ugaga nini watu makali ndigihutia kingi acio niyo mari 19.4 tugituranira na beno yothe sorry na beroka 27 million ya Kenya in the total population tina bani 27 million kuga bururi-ini wa Kenya nuthu yaguo ri ona rio tuga ni ahoi Ngai na guthi makanitha-ini ri ni namba nene muno nitaukirwo kumira andu magaikie kura uri andu maumagira ri riu kumira kunywa ni maita meri no tukokoira atiriri yes thirikari iri muharine wa mbere muno kuhurana na maundu maya na makoretwo makiaria muno uhoro wamo no riu tuge Kenya ni atiriri na uguo tuyuragia
anake acio niki kiratuma makorwo makinyua uguo maranyua andu acio maranyua ri tau no urametarĩria no atuĩke anake eno rigori no nanyua ni 12%. Ni 12%. Ĩgathiĩte ũguo eno ya na population ĩno ri ni aged 15 to 65 years. Koguo haha ti mbeũ njĩthĩ kana kĩ othe nĩ mekĩte atĩ no reke njuke ndĩmĩigananie rĩu na mĩaka wega. No ngathĩti kauga this is 48.6% of the total population ya bũrũri wa Kenya. Nĩ tũthiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩaka. Ngathĩti rauga harĩ andũ 15 gũthiĩ 17 cio nĩo tũngiuga rika rĩa harĩa thĩ kidogo nĩ 3.7% only. Na ngĩrora rĩngĩ na mwena ũrĩa ũngĩ wa ndawa cia kũrebia nĩ ũrona kwĩna ũtiganu. Acio nĩ anda macio makinya mĩaka ya kĩbandĩ. Arĩa nĩ arĩa thĩ biũ 15 to 17. No igua harĩ ona gathĩna. Yes. 18 to 24 years ni 17.3%. Haha mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ 25 to 35 acio nĩ ingĩ mũno ni 22.2%. Tondũ acio 18 na 34 nona marĩ o cukuru na university no namba nene. Oh yes. Tondũ matikĩrĩ mambia rĩu tũindo tũu tũmwe mararuta rĩ ngwĩciria rĩu nĩ arĩa ũiguaga nĩ marendia tũindo twa aciari na maũndũ marĩa mangĩ kana nĩ anyuire kabithi. Rĩu tũgĩthiĩ harĩ acio wagweta acio marathũkũma 36 and above miaka ĩyo nao ni 21%. Ĩtiganĩte na mbeũ njĩthĩ. Reke tuge 25 rĩu gũthiĩ na igũrũ rĩ rĩu acio nĩ marathũkũma kuma 25 rĩ acio nĩ arĩ mũndũ arona kanyamũ gake gũkĩringana na ũrĩa tũgĩkorwo tũkĩhana tondũ acio nĩ makĩrĩkĩtie cukuru nĩ hĩndĩ magithiĩte na mbere na mũtũrĩre. No kona ni namba nene muno. Tagu ona namba ĩyo ya makia 3% ya underage miaka 19 gucoka na thĩ ni namba nene muno. Tuge atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩire gũka na policies njegega cia bũrũri tondũ thĩna wa bũrũri ũyũ twĩ naguo nĩ ũtuĩkĩte andũ a kwaria mũno handũ ha gũcarĩria andũ maũndũ marĩa magwĩka tondũ aingĩ ona wathiĩ na gũkũ icagi-inĩ na wata kũu tũtindaga wamoria matirĩ na mawĩra ma gwĩka atĩa makũruta na ndũkaigwĩciria atĩ njohi ici mwatĩtie goro mũndũ arĩ na ka50 rĩ anyuĩte akarĩo rĩu ta ĩyo ndona wathoma hau ĩroka nĩ 19% makari macio na maũndũ marĩa mangĩ ena ciringi 50 rĩ arĩ twageka atĩa na nĩ ici njohi imwe nĩ poison. Rĩu nĩkĩo iguaga nginya ona na kĩtũ amwe nĩ maremirwo nĩ kũhikania nĩkĩo kũigua gũkĩrwo andũ ana gũkũ Western andũ a Nyanza nĩo meyoire ahiki aitũ na maũndũ marĩa mangĩ tondũ naguo ona tũkarigwo tũgĩũka harĩ mũndũ gwĩtwo Mwai nake nĩ tũgũingĩra thĩinĩ wa ndeto ĩno mũno tondũ nĩkĩo ũhoro ũrĩa wĩkĩrirwo mũno na njĩra nene. Mũndũ gwĩtwo Moses ngathĩti ĩrauga tũgĩthiĩ in the terms of regions nĩ tuoĩ Nyĩrĩ, Murang'a, Kiambu acio makĩrĩ top hĩndĩ ya hau kabere kũnyua no thaa ici arĩa matongoretie ni Western na 29.3%. Tugacoka namba igĩrĩ nĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na 23.9%. Nairobi ĩgakorwo haiya gĩcũa-inĩ na Western manyo kũrĩ Nairobi Kanairo no ũrĩa nĩ magwagwĩte marĩ 23.7%. acio nĩo namba ithatũ. Namba 4 tugacoka kũrĩa mwena wa Nyanza na 20.6%. Nayo Central Region ĩgoka namba 5 na 20.3%. Ũguo nĩguo statistic ĩhaina Northeastern ĩna 0. Rĩu ũhoro ũcio wa njohi ũkĩrora ũguo no kĩgayania ũrĩa andũ maranyua ngĩkiriki meciria-inĩ makwa nĩ ndĩreyũria ciũria nyingĩ mũno tondũ tũtingiuga no njohi tũrahũra no nginya twĩcirie nĩkĩ gĩtũmi kĩa njohi gũkorwo ĩkĩnyuo ũguo nĩ mũciari ta ũngĩra underage 3.7% underage nĩ negligence ya mũciari ka tũkũrora thirikari ningĩ tuoka hau twambambata tũgĩũka kũrĩa andũ aya maraingĩra hau tondũ nyonaga tũngĩririkana tũrĩ anini mũndũ aciaragwo ũkonio nĩ mũciari kanitha no thikũ ici nĩtũrona andũ nĩ maragenyũkĩte na nĩ ũndũ wa kanitha na gũkorwo ĩna maũndũ marĩa matagĩrĩire. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na meciria tũkĩhũra njohi twĩcirie twahũra njohi andũ maranyua njohi twahũra mathiĩku tondũ mathiĩ mawĩra-inĩ nĩ tũkwenda twĩcirie andũ mwerwo kũnyua njohi nĩ kwega na ti kwega nĩkĩ. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩamba gũcokera kũrĩ aciari makinya marĩa tũrayana
twakinya haha iguru kanitha niko cia kiuria wa njurĩtie andũ acio ndwendire gwĩcokera kanitha nĩ take responsibility ĩrĩa yagĩrĩire na makorwo ahunjia makĩonania njĩra iria ciagĩrĩire nĩgetha ona andũ makanyotera gũthiĩ kũigua kiugo kĩu mararia tũngĩthima rĩu ningĩ naguo thirikari tũingĩre gwĩ thirikari ĩrĩa ĩrahũra nayo njohi ici ti njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ magĩrĩire gũikara thĩ makorwo mabangĩte o kũhũra njohi ĩno njũru ĩno njega wĩna limit yayo no njĩtĩkĩria make correction oro hanini Datu kurana rĩu counties ciothe icio nĩ iria ikuonekaga itongoretie ciothe rĩ na ũrĩa Kenya yagayanĩtio hau kabere Rift Valley nĩkuo kũranyuo njohi mũno Rift Valley milioni mũgwanja nĩ Naikuru gũthiĩ ũguo Eldoret na kũu acio nĩo maranyua njohi na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno tugacoka Eastern milioni 3.9 no tũciĩte ta milioni 4 tugacoka Central 3.4 millions alafu tukathi ugo reu nayo tucoke in total ni 27 million na tukirwa 43 million Kenya ando the 40 twago ni rathi 50 kedu ni kuga nuthu twigirite uhoro wa njohi na ndawa cia kulevya ni twagire gucoka muno hau ona tukihoya Ngai twicirie niki gitumikira giratuma maundu mathio ni stress tondu ni tukiuga rimwe no wakinyitwo ni stress ukanyuire woneka ni ukuona toro koguo ni kaguthaga stress kweli no mekoragwo hari wa metigire rucini no wa migutha daici yore rucini ukamikora wa metigire so ni kwagire kugira hari gituge kimwe kia Jubilee makigira wathani-inĩ hĩndĩ ĩno ya omena Uhuru Kenyatta gĩtugo kĩmwe maragia ũhoro wa family setup atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ ũtambĩte kwamba gwĩciria ũhoro wa family na nĩ makĩte na njĩra ĩyo wega mũno na makamĩnyita wega mũno kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ maũndũ mothe ma ũkũria wa bũrũri-rĩ makuma harĩa o toguo Bwana Moi aragweta kuma harĩ ciana okorwo nĩ ũhoro ũcio wa gũthiĩ kanitha-rĩ ũhana atĩa tondũ thikũ ici ũkĩroraga rĩu mũhunjia-rĩ agĩkũhunjĩria ũhoro wa maũndũ mega ma gwĩthi matu igũrũ na wathiĩ gũikara thĩ harĩa kĩrabu-inĩ ũgĩkunda kamwe-rĩ nake nĩwe next rĩu ũgakĩrigwo atĩ mũndũ onake ũkwĩraga maũndũ maya ti mega-rĩ kana kwa Mwathani nĩkuo kũrathio-rĩ nake nĩwe wĩikarĩte handũ harĩkũ tondũ rĩu nĩtwagĩrĩire gũcenjia society tondũ ti ũhoro mũhũthũ toguo ũroiga nĩ ũhoro mũritũ mũno ni horo twagire kwamba kuikarira thi twiciria ona tutere twamba kwamba kwaria tukona maundu macio mothe metha-ini tondu tuga nyumba ukimiaka riri aboka micora na maundu maria mothe foundation yothe gakora maya mangi mothe ni makuigira mahiga no igwa riu thina ndona thirikari igikari yambiye kuiga mahiga no ndiambite kwamba kwarira mitaratara kuria thi riu na kapaite kahinda kanene no ni mitaratara iguthie gikuragia tondu tutiari uhoro wa generation yo muthe twari uhoro wa generation igutura koguo no nginya tukona foundation njega ti kaundu kahana tari kamwaki kamatharara ati urakiete kambe papa ati weherere wiki atia uthi undu uri ungi twari uhoro wa generation igutura thiini wa bururi-ini uyu na tungiaga kumenyitira haha ri no tukona thina munene muno haya ndina kiuria kuri we na nigucoka njurie Moses na ni ngathiti turagathaura uhoro ni utamburikitio na wari karatathi-ini ga keri na ga gatatu we muteteri wa ihoto cia maabitha borithi thiini wa bururi wa Kenya na ngathiti rauga it is alarming police officers in the bottle. The situation among police officers is so bad that Professor Muteti described as alarming, with more officers registering very high rates of alcohol consumptions na tuigwite mashira tamaya maabitha borithi makanyua makarathana makaoraga endwa ao no ni kurerwo kwina mathina. Even Nakada boss believed that the tough measures of their job coupled with their low salaries in the midst of tough economic time drives them to relieve their stress with the bottle. Mathina maria tukona mo ma ruhonge ruru rwitu rwa borithi ni makorwo mari maingi muno tondu umenye twambirie o maundu macio wega uhoro wa mishara uhoro wa mikarire yao okorwo ni manyumba maundu maria mangi uhoro wa kwandamino ni anene yao tondu uhoro ucio ugikorwo kwo conflict icio ni ko cie nyingi muno na ni kiwe riu thiini no wa command
ya uhoro wa borithi weko hana munene waku no nginya weke atia ona angĩkorwo arakũra gũtagĩrĩire wambe wĩkage ũkaũragia kĩũria kĩ thutha-inĩ rĩu koguo rĩu ũgakoraga rĩ mathĩna marĩa mena mo rĩ ũcoke ũririkane borithi citũ rĩ makĩrĩ o andũ no wa brothers and sisters makumĩte o mĩciĩ na moimĩte o kũrĩa kwĩna mathĩna marĩa tũbicaga o mũthenya ucoke ũmenye atĩ no mũhengere responsibility ĩngĩ nene nĩ akua kĩndũ gĩtagwo mũcinga nĩguo maintain law and order uhoro wa kũigua atĩ nĩwaikia mũndũ kiuga aratha mũndũ rĩ ndũĩ thakame ya mũndũ ndĩkoragwo ĩrĩ ũhoro ũcio mũhũthũ andũ meciragia nĩkoragwo na maũndũ maingĩ ĩkuanĩtie na rĩu mũndũ ũcio maũndũ macio ona mamũingĩra meciria-inĩ rĩ nĩ oragire mũndũ rĩ nĩ kĩiguaga tũkiuga nĩ tũrabatara ndagĩtarĩ cia meciria nĩ tondũ wa gũikara kĩ na kũringana na setup itũ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana ya borithi rĩ na ũrĩa tũmakuaga rĩ ũkona gũtirĩ mũndũ atindanĩra nao nĩ tondũ tuonaga tarĩ andũ mekĩrĩte makuo ma cuma na maũndũ marĩa mangĩ tarĩ mũndũ wĩ handũ atahana tarĩ gũkũ thĩ no anyita rĩu ũkona rĩu rĩ andũ aingĩ rĩ matiahota kũ-engage nao akamenya atĩrĩrĩ no mũndũ ta ũrĩa ũngĩ okorwo nĩ ũhoro ũcio wa gweta okorwo nĩ ũhoro ũcio wa housing kĩrĩa gĩtũmaga one mena mathĩna maingĩ ũguo kanyũmba kamwe rĩ kena bamĩrĩ igĩrĩ kana ithatũ na mahakanĩtio nĩ mbathia rĩu ũrĩa warĩ night shift rĩu ũngĩ nake arĩ mũthenya na ũgĩtigire mũhiki nyũmba mathĩna macio mothe no nginya makorwo marĩ kĩ na mũndũ akĩrĩ o mũndũ no igua rĩu no nginya makorwo na mũndũ arĩ na bundi haha rĩu okamenya ũrĩa gũthire no rĩu maũndũ macio tũyũria atĩ mokaga nĩkĩ tondũ wa mbere no nginya akorwo na bamĩrĩ yake othe noka nĩ hau ha gũcĩa nyũmba mũndũ angĩkorwo arĩ ta kũrĩa andũ maikaraga rĩu ta borithi igua cikara na gũkũ cihetwo nyũmba na gũkũ mĩena ya Mũthaiga rĩ na gũkũ Kareni rĩ na rĩu na ta gũkũ ikaraga Mũthaiga North rĩ rĩu nona rĩu rĩ rĩu mũrĩũranie na neighbor kĩ nĩ tondũ he handũ ikarĩte handũ hake hekĩte atĩ rĩu wathiĩ na gũkũ rĩu Mathare wathiĩ na kũrĩa kũngĩ wathiĩ North Eastern na kũrĩa kũngĩ gũtarĩ na nyũmba ciagĩrĩire rĩu andũ acio othe maikaranĩtie atĩa kamũmenyerano kau rĩ rĩu ti kega na bamĩrĩ yaku na nĩ hakĩrĩ privacy o toguo tũraria ũhoro wa maũndũ maya ma njohi rĩu koguo rĩu ũkonaga atĩrĩ mũndũ ũcio rĩ at the end of the day mũnene wake hana nĩ amũkũma mĩikarĩre yake nona ũrĩa hana nĩ agire bithi mbeca matirĩ rĩu ũkona rĩu tũbeca twa tũnini arĩ ona rĩ rĩu no agĩthiĩ kĩrabu kantin tũkĩũria nĩ ndigagwo nĩkĩ borithi othe nĩ ta njĩra ya kũma-encourage makĩnyuage kana nĩ part of leisure rĩngĩ tũigue woni ngũrani kuma kũrĩ mũndũ gwĩtwo Moi nĩ nyonaga ũcio othe nĩ kũrĩ canteen na ngai ciumaga ona raithi no ndũrĩ nĩ gacai hĩhĩti kandubia gaka ndĩrauga ũcio nĩ ekĩrĩirwo hingo ya mũtongoria ti Moi nĩ ekĩrĩire police canteen tondũ hingo kwa wĩ mũborithi wonekaga ta wĩ mũndũ different ndũngĩonire mũthigari gũka kũnyua na gũkũ nja tondũ meciria ma andũ na marĩa mekuo thaa ici matiahuanaine mangĩonire mũthigari aingĩra okorwo nĩ kĩrabu aingĩre kũnyua customer ciothe ciaumaga to ciaugaga nĩ gwĩtanĩra no tũretanĩrwo kũu nĩguo ũkĩte na kaũndũ keho ga gũkorwo mũkorwo mwĩ hau borithi-inĩ okorwo nĩ warĩ mũkũruga nyũmba gwaku tũnyũmba tũu ũraigua ũkorwo na handũ ũngĩgũra kanyamũ handũ ũngĩrĩa ĩyo formula yũkĩte na maũndũ mau no maũndũ maya ma njohi maya tũrarĩria thaa ici nĩmo ndĩrageria gwĩciria na ngeciria nĩ atĩa mangĩkwo tondũ ĩno nĩ kĩũndũ gĩũkĩte kĩa desperation andũ mũndũ agaikara rĩu tũrereirwo tũrerwo tũgwĩkĩrwo mbia mĩhuko tũrerwo tũgwĩkĩrwo mbia mĩhuko ũhoro wa mũhuko ndũrĩ kĩndũ wacoka waciria demand nĩ thiĩte igũrũ mũno no ngĩrora generation ĩrĩa ĩkuo gũtirĩ andũ airĩtu na anake matirahikania ona marorete kwanjia kuga nĩ mekwenda contract cause demand it's very high andũ me igũrũ mũno na demand ya maũndũ marĩa wenda gwĩka mũkandĩkanĩra na kĩrĩa kĩragia andũ aya nini nĩ kwenda gũtengerania na maũndũ marĩa ũrona mũndũ ũcio ũngĩ namo no ndũreciria atĩrĩrĩ astragĩrĩte mĩaka igana not there and there they don't want to follow the process marenda kĩũndũ kĩroneka no matiramenya maũndũ mau mothe mathiaga process so ũgakora mũndũ aga kũhingia ũrĩa arenda akagĩa na kĩndũ gĩtagwo desperation ũkona kũhorera no ahoreire anyue ndawa cia kũrebia anyue njohi at the end of the day company ĩrĩa nayo yothe ĩkanyita njohi na magakorwo matirarĩka koguo no tũhoire Ngai mũno ciana citũ itũthikĩrĩrie
na ona ndira blame kanitha muno to kanitha ne oreire andu tau ongera higwa Moi Archbishop Ndingi mwana wa Zeki na gitari ali na gitari mali na thauti nene muno thirikari-ini tondu nio mari ta opposition uria turona Right Honorable Raila Odinga umuthi akirwa Ndingi mwana wa Zeki ni ungeiguira auga undu agitari mauge undu magiro matengerio State House nigetha maririo yes istongeigua Father Muheria aria waigua Father Muheria aria ukuga ucio ni araguruka because ni tukite ku believe na maheni gukira uma na ni mumara tolerate kuku johini mathina tamaya ko kanitha ina mugambo wayo ni tete lole yayo na andu na mahetwo iteration nene makaga gukorwo makinyitanira tondu kanitha ono nguria generation iriko it's a business otore ungehingura riu biashara yetwika iguru ni kanitha ifuatitwo ni cukuru maingihite muno na M-Pesa kirabu ni gia gatatu na ni ukurigwa atiriri ngai o marahoya brought ino nenu egere no uri omwe kiria mureranira no mwe wa matwini no riu ni gutwikite ungetiga nginya mbeca cia thukuma hau cimaheaga atumia bahasha cikagirwo bahasha so ni kwagire gukugya na regulations cia kanitha na irorwo muno na atongoria maranengerwo ri ni matige gwiciria mundu uria wiho tungirona bishop aria kanitha ici mutongoria wa bururi athiete kuona ngiugo ndu ufuatagwo ucio so ekitugie na andu meherete siasa-ini marugame na kanitha nigetha nginya mitaratara ya kanitha ikorwo inyitanite na njira ya asante sana bwana nikironia riu kanitha otogwo aragweta kanitha ni ira kwamba guikara thi ta institution yabe icokie makinya haria mari ma kanitha tondu nikio kiratuma wone riu taru andu amathurio thirikari-ini ri gwatuika ni ahoi muno na maundu maria mangi gwatuika riu Raila ri gwatuika ndari wa Ngai ona ni ahura kanitha no twacoka twarora riu kuringana na andu maheo itiri tukona riu uria wahuragwo ndathia kanitha ngaona no wamenyaga uria areka atia aria mathia kanitha makonekanga ni matwarire maheni maingi muno ni tondu andu ni mathiete makiaragia uhoro wa maundu macio na tukirora ringi uhoro wigie kanitha ri twambe tutigane riu no na kanitha tondu kanitha ni twahutiriria haha role ya andu aya agikuyu gutara mitugo tondu ngugeragia kuhura mbica ngona hindire ni ndakura ndikairitu kanini ndionaga atumia irabu ndiona iritu irabu ona ringi ya mababa maitu Joy yetagwo Citizen kari gakuhi uguo kangiteragwo imara kama ari muoni ndakonaga na nyota ici cia guthaka ici mundu ahura no twagithaka nacio ona nyota icio ni ciahuthikaga riri anake maru ari kuria kiubu ri ni ciakagirwo kuria kahana tari ga carpet ni kugemia gukigemia ne kanyita nyamu guku thingo-ini we muririkani riu tuge atiriri yes na uhoro uyu otogwo kugweta okorwo ni uhoro wa kanitha na mikire yaguo na uhoro ucio wa thuri na kiria kingiri ugakorwo uri tondu ni watwaranaga uri hamwe gutie mahuraga ari angi makorwo ni go compliment tondu maundu maria mwatinda mugithomithio ri ni muka ku practice kuria muciini na ni gukimenya mugikuyu nake ri unduire wake ri maundu macio mothe magikorwo mahanaine maundu maingi maria mugikwariramo na Biblia no undu umwe kukira meka moka maka implement ni kionaga ta uhindi uraiga ndungionire muhiki kirabu kana mutumia aria matigeirwo hanini no akiambumira ono macunitwo maito ni mbaka twakigua wakiruta muhiki kabete ni acunitwo maitho ni mbaka no ngwiciria ni tondu nao magikuhirie Nairobi makuhirie Nairobi na nikuo muthungu nake akiri muno na ndo acio ingi magikorwo indu gukirikana na Njenga Karume ni wakire mundu wa mbere ukihingura kirabu haha uguo na Kibaki oima makerere ri agithoma ri ageragira hau tondu Africans ni mendaine muno nenda kumenya mu African urogi uria areka akigera mbere riku riu mamenyanire hau nake ruci nake agithomithia haha kiria ri haha Alliance ri nake ri ndui no muthungu muiru no magicemanagia ha na kamarutanirie hau riu tuge atiriri mituge uraiga ri ya mugiku ni haroragwo muno
kuma haria makinyi maguru-ini na nä kå iguaga andå rä u må tumia na ciana marä nyå mba makä aria må thä akagamba nja na ndå ndagamba no nä angä okia ingä rä te nyå mba ona atagambä te no nä ambaga kå ngamba må nä guo må menye må thå ri wa må ciä nä ekate nä akinya rä u akoraga kå rä wathiä toro atauma naguo agakorwo å rä å ngä nä nakå maå ndå macio itä cio orä å horo wa itä cio rä u må thä rä nä kä rona rä u maå ndå macio nä marehire thä na nä kä igua nä gå koragwo na sponsor anga må ndå arä o cukuru kira bå rathiä å gakora marika mothe ĩnji ici ciothe twathoma rä u kona wona itä o icio rä ona må ndå å rä å ngä he må ndå å rä å ngä kä rä ra rä wakorwo nä gwekire atä nä kå haremire no rä u nä twacokeria athuri ngatho å horo wa athuri a kä ama tondå rä u nao nä mariharacä te maå ndå macio mageka atä no å gakora nao rä u harä a marokä ra rä orä maå ndå nä maingä kä huhukania kä u nä kä nene no marakä ndå kaba gå kä geria å ke wä kä te atä å ke å kä naona makoragwo na challenges o ciao ngä kä ra hinya maå ndå mau å horo wa thuri a gå tarana na atumia a gå tara ciana iria ciĩho nä njä ra ä mwe yokaga ya kårä na kå rå nga mä tugo no rä rä a yakinyire handå gå gä tuä ka atä ona å rauma watwarwo kanitha tugaga kanitha nä gå ka yokire yakorire å ndå ire witå wä kuo koguo nä wagä rä kugaga wathiä Roma ikareta Roma o rä a ciana ciäkagwo nä atwarwo kanitha onie maå ndå agä kinyia mä aka 18 rä acokio kå rä athuri nake må irä tu acokio kå rä acåcå wao nä getha mahote gå tarwo no nä gwakinyire handå mathi kå rä a maå ndå marä a mekä rwo matihotaga gå coka na må ciä na nä kä o twarauga kanitha nä tete rå rå waku maå ndå marä a maugaga atä Jesu gä tama nä gä atå kä re koguo thakame nä maitä irwo thakame yao koguo ngä thiä gwä ka kaå ndå na kanitha uge he kä ndå å rathä nja meragwo maå ndå mau maugaga nä å go na wacoka na kå u nä å gå thå kä rio rä u haro icio ciaingä ra athuri makä aga hinya rä rä a andå maramenya nä kwagä rä ire gå coka makinya harä a matå rä ona ndwari icio rona twä nacio nä kwaga kå menya he kä ndå gä etä tio kwanyu na nä cucu wanyu etitwo akuire akä rä te na å ndå å cio no ndatwarire å kona ndwari nä yaingä ra naguo må rimå nä å rimå wa kwaga kå menya na gå kuå kä rwo tondå wathi werwo kå ndå kå rä a å no waga kå menya no arä a mena å gä å cio nä macoka kå rä a ũgakora maå ndå mamwe mahota kå hingä rio tondå athuri acio waigua mathi kå rä a gå tarana kanitha ä hå tå keuga no mbå ri mararä a ciene rä u må ndå å rä a mwä nake aiguä te å guo nä egå thiä kå na batha må katoliki nyonaga wä mwafrika å gä thiä gå tuä ka batha wambaga å kerwo å coke kwanyu wä ke maå ndå marä a mekagwo kwanyu ma mä ra yanyu nä getha å ke å kå nå rwo no kanitha nä yateire rå rå ä yo yugaga woka nä wona na må irä tu kå u kanitha na wamwenda makwä raga ona matingä rä kana å thiä å karaci makwä raga tå gå kå he å hiki bata no kä rä o kå rä hiå nä getha å hote kå neana kanitha må gagä ka å hiki må ciä cio wanyu nä å kå gacä ra nä kä rona mä ciä mä ingä nä kä rona mä ciä mä ingä gå tuä kä te kwä na single mother ingä må no å ngä rona population ä yo ä igå rå må no å ngä rona nake to må irä tu å cio ndanarerwo na mä tugo ä rä a yagä rä ire athiä kanitha arä kia kanitha acemania na må ndå å cio å rä a wa må hikia kuma hau egå cemania na atumia erwo rä u rä nä tå rathiä ätagwo shawa mä taga kä baby shower wathiä baby shower no nginya methambe na manyue kanyamå karä a mekå nyua rä u auma kanitha anyua kanyamå karä a ona nä ahätie ndangä hota gå coka kanitha-inä agathå ka biå nä ariganä rwo å ndå ire wao ndaå ä nä kä o rona single mother maingä hä tie å guo må irä tu å cio athiä one må thuri wake arona ngiri 20 nake arathå kå ma 30 augaga egå ikara eika kwä na thä na må no airä tu amena mbia å kore mwandä kä two bengi andå makä andä kä two bengi matikä ikanagia bengi o erä ici nyå mba waigua ä retwo gated community rä waingä ra nyå mba icio rä
mutumia ya mbeca nyingi gukira ri uri huraga thuti yaku ukiriraga to nginya irio ndukuheo na ni uretigera wono ukianika nguo ko yanika gotuku ungura ni tuthia kaingi twina mihura guku ni kwaga riri tokora ni kuhitanire na hatire handu hangiongerera na mwandike na recommendation kogwo thutha wa namba eno turona the 27 million kwina mathina maingi muno mauri uratariria behind the picture ni harwire yokire ni kanitha na unduire thie break nigetha tupik kuma hau turugie ithaa ria thaa igiri tondu ndu ndi munene ni wataririo haha na ungirora mundu gwitwa deputy president emuharine wa mbere kuri maria arathie kuhurana na muno. He announced total war on alcoholism in Central Kenya and held a meeting with leaders from the region to chart the way forward in tackling the menace. Nyodo munene tukimuga mukono ne korwa na njohi ugwararwa yes ne gukirwa na rera kiuma buru ara no akiona niyo iguru ne biranywa muno niyo iguru so mitaratara ne agiriye gwikirwo mitaratara meigano twambe tumenye kihumo na gitumi kia andu kunywa njohi na njira yo niki tokuga ati ukahure njohi ni kuhurwo na ni guthira ya brewery ni iguru ni gukihura brewery aca no era to he igoti ndingihurwo he ona to magoti ona ngira kinya maundu makinya ni advertisements ri magitwa mishara nikyo igwa ni kwagire gukorwo na mitaratara ikinyaneru ya kumenya uhoro uyu na korwo mitaratara erorete to kuga kuhura ni ajie kuga ni ararigorize maundu mamwe ona kuigo gwakinyite gwatuika nginya canga rigorize wo irekerwo sticker ingirigorize wo ndenginyuo gwenyuago na murati na tugucoka hau na niguririkana hindi kwari na crackdown no andu magithukangirio biacara andu genuine ndikyo ni kinya ririko tukua twita bururi hindi ya president kuingira uguo Uhuru Kenyatta ari ona mutaratara to na gwiko crackdown no andu aria aingi ni aria maririre ni njohi cia ukunangwo andu mathia magathukangia ni tukurora na kinyi twina mundu gwitwo Faris Mwangi muteteri wa maabitha borithi mutongoria kuma kuria kaunti ya Murang'a na tukire na Moses Mwai mutongoria wa kuma guku kaunti ya Nairobi na muonjoria makiria sector-ini ya transportation kwa tuguthie na mbere turugie ithaa ria thaa igiri na ndirona itigaritie ndagika ni handa wega na nigetha tugikorwo tugicokereria tukimurika ngatheti citu karatathi gwa karatathi kiugo gwa kiugo ona ninge tukimurikaga uhoro wegie mirurungano iria iragithie na mbere na gugitafanio na nigugitanyitwo ni gatafanio muthenya wa na turakiona ti mirurungano ya kaunti ya Nairobi ni kaunti nyingi muno irahimberia mirurungano na kutukione guguikara atia thutha wa kahinda gatari kuraihu na nigetha ngorwo ngicokereria twi barabara-ini tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikumbi ya umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biacara ino ni tabarira